Kumana na kwaga kurihwo kwa ene kandarathi ni thirikari cia kaunti undu umwe na thirikari nene, aingi makoretwo makigirika. Thirikari ya Nairobi ikirikana ndirihite ene kandarathi aria marutithanitie wira thirĩ wa ciringi bilioni 80. Aingi merikanite gutahwo indo ciao kumana na mathirĩ ma bengi na wangi makagumirwo ni thina wa meciria. Sakaja na thirikari yake imenye uria gwika iturihe muira tuhurukie njeri tondu tukumuhurukia na mbeca icio arikia guturiha tondu riu tutire kindu yaratutigire ekuria mochari na tutire na kindu tungimuhurukia nakio. Tukoragwo tukuite chain ya kuma Kwale, barabara, marori, ngari, maguta-ini, matereba, makanga, aria undu ucio othe makoragwo makirira na mbeca icio ikurihwo contract ucio. Beatrice Njeri ni umwe wahetwo kandarathi ya gwaka barabara mwena wa Ruai guthie kanisani mwaka wa 2023-2024, no nginyagia riu ndari amukira marihi ma ciringi milioni 36, undu uria wirikanite wacungiririe thina wa meciria na muthia gikua. Onako ni thirikari yo nene ya William Ruto irihage andu igie na mutugo wa kurihaga andu tondu andu ni makirutite wira makaga mbeca na wira ni makirutite na nene ao magoka maka inspect wira na makona wira ni murute uria marenda no mbeca ri matikeheanaga. Nyumba yao ni gutahwo ni bengi na ni wira turutite tubataire kurihwo ungiigera mundu mbeca miaka 2 shwari ni guteithia urateithia mundu ucio kana ni kumunina uramunina ithuĩ tũĩ o wĩra wa contract niguo turutite. Family yake yugite ona thengia wa ciĩranĩro cia atĩ ni ekwamũkĩra marihi, thirikari ya Nairobi ni yagire kuhingia kĩĩranĩro kĩu na ihoya rĩao ni thirikari ĩrĩhe mbeca icio niguo mahote kuriha bill ya thibitari. Ni kuhinyĩrĩria mwananchi na ithuĩ ni tũrĩhaga magoti, ni tũrĩhaga license, tukarigwo ni kĩĩ kĩngĩtũma tukinyio hau na tuoye ati contract ikiheanwo ni bataire gukorwo na mbeca. Kumania na hau ni gukite financial year ni ithirite 2 tutari twarihwo tukarigwo angikorwo county ya Nairobi ni kuremwo ni kuriha mbeca ta icio ri mwananchi akurora nako ugakinya handu nginyagia ona guthie barabara iyo riu yo iki nginya na maguru kana na mutoka ni gukoragwo ri thina tondu ona waikaria area iyo makoragwo makiuga ni twarihirwo na tukiria mbia tukirega kumathondekera barabara. Njeri ni umwe wa aingi aria maragerera minyamariko ino maya makiyumiria riri nayo thirikari nene ikoretwo itarihite mathirĩ ma makiria ma bilioni 500. We are paying all the bills for 2025 up to December for our roads. This Friday. Nyinyi mnanielewa? Wakati tulifika hapa kulikuwa na pending bill ya mambo ya barabara karibu bilioni 300. Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna.